Kwambĩrĩria kwĩ mũthia wa mwaka mũhetũku, mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ũragĩte na ũndũ wa kũmarehe hamwe iharo-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũbira wa magũrũ. Mũingĩ ũracokanagĩrĩra iharo-inĩ kwĩrorera mũthako ũyũ na kugĩrĩria timu citiganĩte iria manyitaga mbaru. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwaranĩirie na athaki na amwe a arũgamĩrĩri a timu ya Rware FC ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩthakĩra Division 2. Mũtongoria wa bũrũri agĩkinya kũhinga mathako, timu ĩno ĩrakoretwo ĩthakĩte na timu ingĩ ithano cia kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Joshua Mwangi, mwandĩki mũkaru wa timu ĩno, aratũtarĩria. Ĩgathiĩ all the way to May. Nĩ ũndũ wa COVID last year nĩ yarĩire mĩeri mĩingĩ mũno, so mĩbira ĩrĩa yatigarĩte tũtingĩakavire na time ĩyo yatigarĩte na tũtiakinyĩtie nuthu. Josh augĩte atĩ timu nyingĩ makĩria ĩno ya Rware nĩ ciringĩtwo igũtha kuona andũ arĩa marendaga kũigithia timu-inĩ ĩno nĩ meyeheretie na kĩgĩna kĩrĩa mareragĩrĩra rĩu hatirĩ. Tũrarĩ na plan, tũrarĩ na short term, medium na long term. Harĩ short term, kĩndũ kĩa mbere tũrarĩ na 18 months, tũrendaga at least tũkorwo tũgũrĩte mbathi na nĩ tũra approachĩte several sponsors. Athaki nĩ tũhetũkĩire maũndũ maingĩ mũno tondũ mũbira ũyũ nĩguo ũratũheaga basically irio, na rĩu athaki matagũka kĩharo ona weekly rĩngĩ mũthaki nĩ aneagwo allowance, koguo allowance ĩyo nĩ ĩraga, na timu rĩu wathiĩ gwĩtia mbeca nĩ ũkwĩrwo atĩ ma sponsor matiendaga gũkorwo timu-inĩ tondũ rĩu timu gũtirĩ ũndũ ĩrateithia tondũ gũtirĩ na mĩthako, koguo athaki nĩ tũkoretwo tũkĩumia mũno. Igũrũ rĩa ũguo, iharo iria mathiaga gũthakĩra rĩrĩa matarĩ na mũthako wa gũthaka nĩ hinge, na rĩu matigĩtwo nĩ matarĩ na ũndũ wa gwĩka, makiuga rĩu marĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo makĩaya gũkaremwo nĩ gũthaka. Covid imekuwa ngumu kutrain juu unapata places mob, unajua ground zimefungwa. Actually kama hii ground ya Ruringu hii hapa pia home ground yetu imefungwa. Plus pia players wengi hawako vizuri juu wameenda home juu ya hizo. So mpira ikirudi wanaweza tusaidia hapo sana. Guoya munene ũrĩ atĩ kuona rĩu athaki matirĩ kambĩ, aingĩ maya kwaga ũndũ wa gwĩka na matuĩke a kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, maikinya nĩ gũcokereria iharo-inĩ maremwo nĩ gũthaka. Sasa unaona wakishakaa tu sehemu pamoja hivyo, sasa kitu ndo zinakuja sasa. Hiyo madawa ya kulevya, bangi, miraa, nini na nini, inakuwa karia yao, inaishia wapi? Hapo. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩre mathako maya macokererie ona kaba mekĩre namba ya andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo kĩharo-inĩ, na nĩ meharĩrĩirie kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magwĩkĩrwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kana thirikari nene. Measures iria mekuga nĩ tũgũbuata. Before COVID nĩ tũrerĩtwo no nginya tũgakoragwo na mĩbira ĩrĩa ĩgũthakwo kadhaa, maĩ, sanitizers, indo icio ciothe, na icio ciothe nĩ tũrabuatagĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.